Bũrũri-inĩ wa Mozambique mihango ya kuhonokania no irathie na mbere mothiũ marĩa mahutĩtio makĩonania andũ marĩ na kĩgirĩko moritũ nĩ mwĩhoko na marĩ na matarania maingĩ. Maabitha kuhonokania marĩ na wĩra mũritũ kuona ingĩ nĩ mathirĩtwo nĩ hinya wa mwĩrĩ kumana na mĩrimũ ya heho ona kunangwo mahĩndĩ ma moko na magũrũ nĩ maĩ. Kũringana na arĩa maramarigita rĩrĩ rĩrarĩ igũtha inene kũrĩo na nĩ ũndũ waya gũtiga ironda cia ngoro ona meciria makĩria kũrĩ arĩa matigĩtwo matarĩ na andũ mangĩtao. There are a lot of mental health issues that will arise from this. I've heard some of the stories from the local people. Some of them, they have lost the whole family. Some have lost children. Gũkinyĩria rĩu andũ 3,000 nĩo mahonoketio, mwĩhoko mũnene ũrĩa atĩ arĩa matarĩ marona ũteithio nĩ makinyĩrĩka, aingĩ ao makĩrĩkana marĩ igũrũ rĩa nyũmba ona mĩtĩ-inĩ. Amwe arĩa mahonokete makĩgĩa na mweke wa gũthiĩ harĩa maretaga kanitha na gũcokeria Ngai ngatho. Bũrũri-inĩ wa Zimbabwe makĩria ma andũ 20,000 nĩo marabatara ũteithio wa irio cia kũmatirithia ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 na kuo bũrũri-inĩ wa Malawi namba ya arĩa makuĩte ĩgĩkinyĩria 56 ona gũtuĩka kuo kihuhukanio gĩkĩ no kĩrathiĩ na mbere. Mabũrũri matiganĩte nĩ metĩkĩte mbu ya mabũrũri maya matatũ ũteithio wa indo ta irio mayo na hema ũkĩambĩrĩria kũmakinyĩra. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.